Aikari a itura ria Mutito gicigo kia ubunge gia Kandara kaunti ya Murang'a maraikara na ihoru ria nyumba ciao kumomoka kurumirira kuhurwo kwa baruti kware-ini imwe mwena ucio. Aikari aya maugite itura riri matuika ni macungagiririo maita maingi guoya wao uri baruti ici ciathie na mbere kuhurwo cia gucungiriria thi gwatuka na maumirira makorwo ni kumomoka kwa ngika iria ikuhiriirie micii yao. Turaikara na guoya ithuĩ tondu guku no gukumomoka na komomoka ringi tukoragwo mucii ithe riu tugucoka tuthie ku ciana gutwara ku nituonaga mĩetũka yetũkĩririe kũu riu ri tukoria atiriri korwo kwahoteka ri thirikari ingirire undu uyu rugamie na ni tondu nitugutwikirwo tĩri uyu ni muhuthu muno ona ni mĩtĩ tugeretie kuhanda inyitirire. Riu aikari itura riri marenda aria menjaga mahiga kware-ini ino magirio kuhuraga baruti icio iria ni ugwati munene. Tutingĩkena riria ati gũteng'eragwo na thirikari yũkaga gũkũ mĩciĩ riria turoka kumbũrio gũkũ ona ciana ta icio riria ciroka kumbũrio riu tũngĩenda atiriri kuhanyũkwo na ihenya ũrĩa kũngĩhoteka tutanaibũrio gũkũ tondu nitũgũka gũthikũrio. Arugamio mbere ya maundu mothe mbere ya guthikĩtwo twahota kwambia kuhoya iraro riu ri ihoya ritu ri thirikari ni ugamie handu ha baadaye kuwa serikali saidia. Koguo nikio turahoya gwi thirikari ituike ya kuoya undu uyu na ingirire undu uyu ni gukorwo handu haha ri ni handu ni kundu gutuikaga muno ina no hakorwo hena ugwati munene muno gungituika kware ino ni guthie na mbere. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.